ni wa Ngai twamukagira otana na tha cia Ngai umenyaga wendo ni undu wa otana na umenyaga wendo ni undu wa tha cia mundu no ndo wa gatatu tuongana twanirire ati Jehova Ngai ni mwehokeku tondu ni tumuonete ari mwena witu otukonde wogoshi ni ngetwo Jamba Yogoshi Dr. Njoroge Ngai wamwe akorathime na karibu sana mutungatiri karibu sana. Nashukuru sana. Ndenda woe mweke ucio wambe ugeithie muthikiriria wa Muoroto FM. Amen. No kuma kigongona-ini giki ni twakunyita ugeni muno. Mwathani arogocwo. Amen. Ndere ngatho ngucokia mutungatiri Njoroge. Asante. Njiriga itura riri na gituika wa kirathimo na ngikena. Oh yes. Na mugikindathima ni ndakenire. Amen. Njitawo mutungatiri Elias Bundi wa Njigoya. Yumete kuria Kirinyaga no ndigitungata guku Nairobi kuria gwitagwo Utawara makanitha witagwo Apostolic Assembly Church. Mbere ni no ungejitikiria mutungatiri ngigamba gugeithia mutumia wakwa witagwo Ruce wa Ruguru na twana twakwa Brian Eugene na Travis na ndimacokerie ngatho tondu ni ndaharirio na ihenya muno nigetha mbote guka na no looking good ndio kare video guku andu othe makura gwitu Kirinyaga ndimakethie ndimere karibu muno tukugogoshi na nimekurathimwo ni Ngai ni undu wa kunyitanira bamwe na andu a Ngai ku gitu Kirinyaga gwitagwo Kianyaga Karuma ndi Kimunye mwena ucio ni kuo mucie mutungatiri Njoroge na ni ngenaga ni undu tumite kundu kurathime ni Ngai ngirigio ni amuromba itumena kuu muru wa Bundi muthuri John na aria mangi mwena ucio ni methikagiria kibindi giki na magakena ngirigio ni kuria Kayole ni kurutagira biashara ndana kwira na andu akuu ni mendete Muoroto FM na ria nyuma kuo ni mekundu magana ngeithi kugo andu othe makuria Kayole matongoretio ni mutungatiri wetagwa James Kabogo wa Apostolic Assembly kuria Kayole marogeithika makore mena binda rega ngirigio ni mutungatiri turari nake wa Ruiro ira twarena binda rega turagocaga Ngai wetagwa Patrick Mushira ngirigio borocio wothe ni nyenda Mwathani ni undu wa kumbonokia na kumbe kirigiro kia moyo kiriganetwo ni Bishop wakwa Bishop Duncan Wanderi Bishop Philip nimo atongoria kwa makanitha ndi mahoyagira Mwathani na ngauga Ngai amarathime na meke wega andu othe methe-ini wa gikundi karama tunyitanire namo oro wotuku wa kigoco marorathimo ni Ngai matunyitera meterere ni undu Ngai ena kiugo kiao utuku muthi. Thank you muno mutungatiri. Asante sana. Nimeshukuru sana. Turi na mutungatiri Elias Bundi neguo riugaga ndio ngora Kirinyaga kora ndi maingi mareto macio niretwa ithaka muno Ngai arogocwo na ni ungiona ndikire mucongi nema weririre nema Ngai arogocwo na asante sana na karibu sana nitugucokereria ihinda ritari kuraihu neguo uturehere kiugo gio tuko wa umuthi no kwa ihinda riri ndenda kwihoka ati Overcomers Band mari tayari neguo tugikorwo na ihinda riega ria guthathaia neguo tugikorwo na ihinda riega ria kugoca Ngai. Overcomers Band, over to you tafadhali. Hallelujah. Nitwagutia nitwakwambararia Ngai thegiu ni muthenya wa umuthi twiha tukwambararia twiha tukuinire Ngai nitwagutia Jesu nitwakwambararia nitwagutia nigutuhe ihinda riri Jehova amukira nguma na gitio riri thiini wa ritwa ria Jesu nitwagutia amukira riri witu Mwathani amukira hinya thiini wa ritwa ria Jesu nitwagutia niwagĩrĩire Mwathani niwagĩrĩire Mwathani niwagĩrĩire Mwathani niwagĩrĩire
niwagereire niwagereire nitwagutia we nitwagutia mwathani nitwagutia we nitwagutia mwathani nitwagutia